Mwethire arume mukiaga. Ni ndigoka kuo. Ngata mukia wanga. Nikuthio tiga tumurugagire. Umuthi. No murage kaho. Ndagogo nishiroganda. Ndagacoki wangeneria. Kanua karaya. Kanya mudi. Kuja pale. Mundu afati gukora muthite mukagura mugati. Tiga kurira. Etagira ona nikindraria. If I have not asked for your opinion, don't give it. Kuhura riu. Tio kuhora Joy. Wenda kuhura riu. Hiya, bebe ndakwira. Nethagwo ni Jane. Jane. Anajetha kwani haizi nipigia simu? Nitakuja tiriri ndambiri. Sisi ali watu ile tu. Kila kitu sasa iko kwa it is in my fingertips. Otiro ndo leo toi. Sikia. Mam nake anashindanga amekelelesha dadi kila saa. Ati mam. Sini ameingia kaanza kumkelelesha. Igioka hangu negenere mahitia ni mao. Ndi makutodu wenu wema kwande hiradeto. No niwe wahitira nigetha na ninjuke nginegenaga. Kagono. Ndungiuka kahora uyo na no nyoke na manege. Nimeambiwa yote. Maundu mati. Niki waibu niki wewe. Wacha kunifanya mjinga. Ndio tuma atumia wa umarira-ini yu. Ndauri atiriri. Atumia kama tokona yarako wiruta ngameta uka araraini. Ona kama tayari wangu kuruta no kwaraini hau. Alafu maraini. Wacha kunifanya mjinga. Ndakuria ati sincerely. Tanjira atiriri. Ndio wagari. Yani ukatini. Niko fire. Utileka dio soke akiongana ukutwika kibato badia gakungio dio kibata gatumio. Ndenda ukirete hau kahora. Akorwo tha ici. Kwerira hama Joy ni kiui. Uturaga nja mara kirafu mara kwa boyfriend mara para. We. Ki? Kairetu. Digithia sawa. Gutigithia ki? Atiriri. Ni ndi ndiramenya wenda kuga atia. Thina waku ni urenda kuga atia. Omba. Tanjira atiriri. Kana kanya keru na ona tondu eirete ta mbiro ndio no wagwetire nya keru ri. Kana kau no uragacokire cukuru no urakarebeire bibi. Ne mai muhende to nyingi. Riu na muhecimi wa goko ni we twindugo naki. Na wale wake hura thimu wa muthenya hura thimu ya atiriri. Thiuri here mwana cio thukuru. Uratumo wewe tau. Akihote basari mu. Abo eta basari wewe why specifically mtu when message ya mwezi no atuma mundu ria kwi. We. Atiriri ungituma mundu othe. Ukitaka kuria atiriri why specifically kau. Riu tondu dadi ni muhore ndi urecira ati mama na kidari mecira. Nikigwira kindu kimwe Joy. The one who feels the pinch of the shoe is the wearer. Kogo dia ndotida hau kinjira agaki. Angikorwo ndui niki kirathie na mbere ndukacinde hau kinjira mamu. Aigua. Pinch ya shuti woke kirete kiratu nduke. Ni nene njikira kiratu toro ni nani ndithaga nyumba no gutire kindu nawe uyu. Ati daho kimutetera oi. Mutumia cio mutire mwarugamana nake. Onoka gura nginya ndufia. Ngwiri atiriri. Ndingia kugurira mundu kindu ndi hau. No wenda guthukia mucio waku kinyithia cia mwana ucio ndakwira mwana ucio ndatumio ni muhecimiwa heane bia ciria atumite. Listen to me good. Listen to me good. Ndambiri ndakwira atiriri. Ndokongeria ugi na ungeria urimu. Timoke. Umesikia? Igwire Joy. Ona ugikora na miaka wakora kinya ku. We. Ginya meciria. Irumire u. Uyu mutumia ni we kundu athuri mathia magacocoro nginya ciande uyu. Mathaitha o guthaitha makirutagwo magoti. Akamenya riu. Ni menya muthenya umwe. Mukire kwega tutire nawe ona ithu turi kwega huko family yaku ikihana atia tenjoru ndinatiga kumena kathina kondu wakore mena gathina ndiwetha kakwena njo no go tutingikenda gathina riu we ora ni kubitukira ngubitukagira ndona acomoka na uko ni kuumite kwa muthuri uyu arakire uyu waitu mugeni etagwo Njogo aratueta muthuri mwega arakire kanyomba kega etagwo Njogo ni bagu tora kimenyi kandarasi ya thitima goko ni ndoire thitima no ngororagira akiuga riu reke njoke ndora murato wakwa ri ikarite ni wega gutuka murata ni kungetia uri ungi tiguo riu yes
Na ithuĩ tũtigĩrĩ na ũru. Ona Andũ family akwa yaku. na mama abanate. Andũ akwa nĩ ega biũ. No andũ aku twarĩ nao Sunday kanitha-inĩ. Kanitha. Twarĩ nao makiuma kanitha tukiuma kanitha Nĩguo. Sawa. Twakena. Rĩu nona itikage icembe. No No nyingĩre ũguo. No ngĩgĩtiga macembe make. Ndona maũndũ ti moru. Maũndũ nĩ mega. Gũtirĩ na gathĩna. Na kana gathĩna kangĩoneka rĩ. Rĩu no tũgwĩta. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Korwo gũtirĩ na kaũru. Gũtirĩ kaũru. No kuo ngumagara. Tondũ kwĩna kũndũ na gũkũ njetereirwo. Na nĩ ngũkũhora. Iga tĩrĩ. Gĩa na mahinda mega mũrata. Nĩ sawa. Nĩguo. Haya sawa. Wakinya ũgeithania piũ. Nĩguo. Nĩ ũmere ta mageithia mũno. Nĩguo. Sawa. Reke gũkinyie gĩti-inĩ. Hinge gĩti. Nĩ wakĩoya ndira kũnyitĩra ngui kiuma. Thabarĩ njega. Sawa. Ndĩreciria kĩhũrinde gĩkĩ kĩroka rĩ. Tumagare. Tukinyo ona ngono Mombasa tũgĩthiĩ harĩ Mombasa at least kawendo kau twĩkare marĩmĩre hanini. Mombasa? Yes. Ni sawa? Nĩguo. Nĩgetha ĩtĩkie nĩ kwendete. Na wĩtĩkie hatirĩ mũndũ ũngĩnyendete rĩ. Nĩ ũkwĩtĩkia nĩ kwendete. Ndakena. Nwakena kĩguo. Biũ. Na rĩu rĩ, he maũndũ merĩ ingĩenda kũmenya. Hihi wendaga gatũĩ, wendaga atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ Mombasa ngagĩka guo. Wendo? Kĩa mbere ũnyende? Ngĩkwendete already. Ũhe gĩtĩo? Ngĩkũhete gĩtĩo. Rĩu ingĩenda kĩndũ ta kĩ. Wĩta. Ndũreke ĩkorwo ĩrĩ surprise. Sometimes surprise is sama no ngĩgweta nĩ hotaga kũmenya atĩrĩrĩ. Surprise mona kĩrĩa wagwĩta. Reke kaũndũ kau gakorwo karĩ surprise. Gaku. We ũngĩenda kũnjĩrĩra andũ? Anatini araria ni meciria uri. Ndida we thumburite. Ukiugaga dadi hau ni warathumburana. Koge ironda cia ndaburi we. Joy ngũria atĩrĩrĩ. Kumĩra njikarire haha. Ndanyua cai na thayũ. Nĩgwĩte ngũgwetete. If I have not asked for your opinion, don't give it. Tugitige meciria wanĩrĩire. Ciranĩire haha. Kĩgwetaga dadi haha. Na ũkĩhinga kũrĩa. Nĩ wamenyeria rĩrĩa ũkirĩte kana rĩrĩa ũtarĩ kuo nyũmba ĩkoragwo ĩhorereire no waingĩra nyũmba ũguo wahingũra kanua ũguo Joy ũgathiĩ atĩa ona rĩrĩa waria rĩ na nĩrĩo ndahana ta ndahaicwo nĩ cumbĩ tondũ rĩrĩ we gũtirĩ kĩndũ ũkauga kiumĩte kanua-inĩ gaku Joy gĩa bata ndũkĩrĩ mũgũrũki nĩtirĩ mũgũrũki kĩrĩ mũgũrũki kwaria wanĩrĩire meciria wanĩrĩire you're thinking loudly etha ngũiguagĩra kairĩ niĩ ndũkanjiguĩra ta kũndũganũgĩria kanua we haiya kũndũganũgĩria kanua we ũkũrũganũgĩria kanua niĩ mende mũkũrũkĩra koguo tiga mĩaka nĩkĩ wĩ nakĩo tiga mĩaka mĩingĩ kũngĩra Joy nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo uga gũtirĩ no ambie irumi rĩu ti rumi nĩ ndĩraria ma amba heri indo ici ũtware kuma ũrĩa tũnyuire cai indo cigũtinda haha nĩ ndĩmeidi yaku Joy niĩ andũ a vyombo niĩ ndĩmeidi yaku Joy niĩ no nyandĩkĩte nyũmba atĩ ngweheragĩria indo ũrenda kũhũra rĩu ti ũkũhũra Joy ũrenda kũhũra rĩu taikara thĩ haiya taikara thĩ akĩngwĩre Joy oirimo ikara thĩ gũkũ ti gwaku na ndũkũnjatha oirimo ikara thĩ rĩrĩa ũkagĩa haha hakiri Joy na ndikwambia uketi chini wewe ikara thĩ keti mũtumia na gũtirĩ kĩndũ wĩ nakĩo meciria ndũrĩ no kana mũthenya mũgima ndũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere no haha ndwagĩtuĩkire mami ona kabanie mami nĩagĩtũrerete tũrĩ ithuerĩ na tũkahimara we nĩkĩ wĩ nakĩo ulale Guess what, sweetheart? Yes. Netakuwa surprise. Wow. Ona kia giki? Kia giki nenda kũgũrĩra kia giki. Maũndũ mothe nĩ harĩrĩirie. Tigĩtio gũcaina. O transfer. Giki. Kia giki ndĩrenda kũgũra. Karibu na barabara aki. Nyũmba ĩno tũmĩhũre yothe, ĩno tũmĩige thĩ. Oh. Twake flat. Ũikarage hau na mũico wa mweri ũkona kanyamu. Love you, sweetheart. So nice. I love you, darling. Thank you. Love you. Let's go. Ena kabiashara ngũkũigĩra hau mwena wa mbere. Ena biashara ĩrĩkũ? Wewe nĩ ũgũchoose. Cosmetics, salon, boutique. Your choice. Ũrĩa kuuga nĩ ngũigua.
yaka kwendire makiria. Nĩmũkorathi. Tukihali ndo njuke kaenda ikasigana. Taikani ngukora hau. Kila kitu kore tayari. We hari. Wewe wana wahariria ndaka 10 ngukora hau. Memega. Kiroko kiu. Ambate ni kaburi. Kiroko kiu. Ona tulithambite kida mito. Ambate na thimu ya biashara mundu twaruta biashara ni. Biashara ni kuugate. Atire. Ndaka mutu ngugure. Hanini ngugure. Yani ndambiri. Ona ndungitinda kamuthenya kamwe muci mundu waku eigwo ri muci. No ukiririe kiroko kwari. Onyende muno. Onyende muno tinde. Ona ngutware mucuga-ini. Ona ngutware rũĩ wetu bere. No ndi aikoro ondaikara hano manegeneri. Tapa njira atiriri. Ati kore we baririe mucura mundu arebaririo mutware. Ndamwira haririe maratathi. Matathi mando. Riu ninde mukiguti na igwo ra wauga. Atiri ndamwira mate. Hena mugunda turendia na gukunyanya hururu. Na gutiga kone gakora schemes. Ni wega biũ ni broker migunda. Niguo. Uri mugunda wenya hururu. Ni wa Cege ni kwendia rendia. Na tenda kwira wega. So thi kwendia mugunda wa Cege. Ni heo ke ndirahe ni the broker. Gutire ndutangibenia. Ati ni mugunda na njoke gaka ngoreke gakirie. Ni magari ni kethembia tonda tinda guko no manegere. Riu ni wathi. Atiri wenda zikiate. Ndaikara haha no gwetia mbia. Bisu cia hituka nduhe mbia icio. Tikaba kiumagara. Riu wathina nyambuka ukajambirie thoko. Aikore na mutu mwega kwa mundu mwega. Ni mutu mwega riu ni ukunuma. Ndakwete. Aikore wina maundu mega ri ungehire kiratu. Yo kiratu. Nani kiratu ndongenda ngereria. Enda ukachukue kiatu. Ile monju. Ndole monju. Wakeigua hindi ndagire mundu ni mundu mwega muno mundu mwega cio kanda njega ni ndwaraga auti nituthiaga Nairobi kuri muka nginya Naivasha nituthiite nite nginya Naivasha ni we ngai ni anyendete muno ngai How is it? ni kanda njega ngoro njega are BI tiga no ngari yake ni riku athia na B8 Nani no kwereire? Nani kwereire ri? Onawe No wa. Ena kwa. I don't mind that. Oni nera ni no ba. Patule twega. nani wega uguo nona Ngai ni atwendete ma Biuma. atwaranaga na ithuĩ handũ hothe twathie Uguo ni ureciria nginya kuhika. tũbangĩte nginya ũhiki tũbangĩte ũhiki Ona ndahikio ndi wa kerĩ rĩ. Mũndũrũ ũthiĩ na mbere. ũtũũro ũthiĩ na mbere I don't mind. Provided nĩ ndĩrona kĩrĩa gĩothe ndĩraka. Ona rĩ. bora nĩ ũrona kĩndũ Ndĩrenda nganyuka gwaku. rĩu rĩ Ona no kũndora nganyuka rĩ radi. ũkwenda kũ No tũthiĩ o kũndũ o guothe. Oyo kwanja wona wagora gĩtiribũ gĩkĩ gũkũgũrĩra laptop ngũcokia. Kwanza na ndĩreciria gũthoma kompiuta. Ĩyo nĩyo. Ndamĩthomire. Kana ndathomete ona ndĩarĩkirie na ndĩamenyire nĩ ndũ icio. Rĩu nĩ bingwanjĩciria meciria mega ma. Njoka ngũigĩra gacaiba. Kakũthomithagia. Mami! Ngai ndambĩri. Angeragira gũtũgũrĩra bataraitha. Mwega mũrĩme. Nĩ mũtũra tũrekĩra thumu. Mũrũ wa maitũ. Wacha Kwero atĩ. nĩ kwega mũno. Nĩguo ũtarĩaga kĩndũ. Nĩguo ndĩrenda. Nĩguo ũgũikara na kĩega. Andũ nĩmendaga gũcenjeka mwĩrĩre mũno. Ndũrĩaga kĩndũ we. Mami, Nĩguo agũra ndiĩ kaka wagũrirwo we. Kau kamũndũ mũkarũrĩme.
Nita Wĩiguaga ta mũndũ mũrũme kũu nyũmba ta itherũ. Rĩu mĩciĩ ĩtihananaga, no arĩcenjia. mũndũ mũrũme ekagĩra ngũbia. Ĩkĩra ngũbia. Mũndũ mũrũme nĩ mũgambo. Atĩire wanja witũ. Ĩha. Wanja witũ. Ai wanĩkarĩra mũno. Nĩ ũrehika ũmenye mĩciĩ ũrĩa ikaraga tondũ. Ai nĩ ndengikarĩra mũndũ wakwa ũguo nĩ kũmuonia wendo. Rĩu wewe wĩ nginya gĩa kũrĩa. To thire wĩrugĩra te kuo. Kamundu mukona ni kababura goko ya bango kakababura. Kababura ndo cia bangi igĩrĩ. Wendete mũndũ ngota kũmwĩka. Ũcio rĩu nĩ wendo. Ũguo batirĩ wendo. Wendo onaga magũikaragĩrĩra bau thĩ na ciana ciake. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Kagũre ũcio wĩtaga kagũre rĩ. Gũtĩbĩndĩ ngamwĩta ndotainĩ rũ. Never. Ndikamwĩta. Kairĩtu kena mĩaka 15 na gatikĩrĩ kambe gĩtĩo. Guku gokire gakĩbana ta kokene gwakwa, gakĩbana ta kuka gũciarire. Ndakwĩra nĩ ũngĩ ũkũgũra. Kagũre nĩ arĩ. Guku nĩ mũirĩtu. Mũndũ wa gũcenjia cenjagia tene. Na ndĩmũtwarire soda mbeca ndĩ nacio. Rĩu rĩ ndeto nĩ tũgwĩciria. Kwamba kagũra wanja witũ ndeto nĩ tũgwĩciria. Ndĩgakinya. Kĩrĩtu karĩa mami mũcorithie. Kĩrĩtu karĩa mũcorithie. Hau nĩko tũkũgĩra. Na tũgĩra na soda. Rĩu nĩ wanyita mami. Tigata kũgũrũkĩrĩu nĩguo ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Mũthuri ũyũ angũrũkĩtie. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ mũrũme ũyũ atumia nĩ ta 50. Mũndũ ũmwe. Rĩu rĩ. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ. Nĩ kĩbiko kĩa mũthemba ũrĩkũ mami? Reke ngwĩre ndũkagũrũke. Ũkiuma gwakwa warĩ mũgũrũki. Na nĩkĩ kĩrakũgũrũkia? Wĩ mũndũ mũgima na wĩna hakiri. Na we rĩ, ndingĩona ta ũngĩhotwo nĩ maũndũ. Ũhotaga maũndũ marĩa mangĩ mothe no mũndũ rũme magũkũrema. Mũndũ aikaraga eigũrĩtie, ũkaruta maitho, ndũkareke atĩ ũikarĩrwo ũguo mũno. Ona muonio nayo ũrĩ kuo. Tiga kũgwa harĩa thĩ. Ũkĩra wambate. Ona hata mimi nikae na mkondorea maji. Yes, ni harĩ ciana ciakwa we no njũĩ mũirĩtu ũrĩa wakwa mũgĩ. No hotaga kwĩbanga. Na tondũ nĩ wĩbangaga rĩ, jipange sawa sawa. Ũmuonio nayo ũrĩ kuo. Ona ndĩku. Ni weke kaũndũ na ndũkamwĩre. Tondũ angĩmenya nĩ thĩna. Angĩmenya nĩ thĩna. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nginya ndĩmuonia atĩrĩrĩ, nginya ona akacio akiona ngĩmarete hapa. Matiwĩra. Acio ti ũndũ. Kũrĩ ũroka haha gũgũkinya. Wapi? Ũrĩa mũrahĩkana nake. Bana. Reke ngĩkwĩre, ta by the way, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, broti ĩno nĩ wandĩkĩtwo. Twandĩkĩtwo ithuerĩ. Atĩ mũkandĩkwo inyuerĩ. Wetĩkĩrire mwandĩkwo inyuerĩ nĩkĩ? Iki akiandĩkirwo ona kono ndarutĩte mbeca nyingĩ rĩ. Ni ndiakĩandĩkirwo tũkĩandĩkwo ta at least mũthuri na mũtumia. Reke ngĩkwĩre, haha nĩho harĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka nginya broti ĩno ĩtuĩke yaku. Harĩ mũtumia ũngĩ ndĩramenyire aroire indo cia mũthuriwe ciothe arathire aragira death certificate na mũthuri arĩ o muoyo aranengerwo ndagũkĩhũthĩra njĩra iria kũhũthĩra rĩu ĩno ĩna mbia mbeca nĩcio cikũruta wĩra rĩu death certificate nĩgetha aratwara kũrĩ indo iragarũrũka rĩu aragarũra kila kitu rĩtwa rĩake aroire indo ciothe mũthuri ndarĩ handũ andĩkĩtwo hakana ona nĩ kũremwo ngĩremwo reke ngwĩre mami na harĩa kũremwo njĩra ngũteithĩrĩrie mark my words na harĩa kũremwo njĩra ngũteithĩrĩrie mark my words alikuwa akanyiranĩrĩra kabisa kila kitu itakuwa yangu athake ndemwĩre ya gũkũ kanyanga sincerely nĩkĩo nyendete mami akia Mungu nĩ ma ngwĩraga atĩrĩrĩ ngwĩraga andũ othe ũngĩkagua wa kũgia rĩ ndũnjĩre kaĩ niĩ ndacanũkĩire kũ nĩkĩo mũndũ ekaga maũndũ mangĩkinya atabangĩte gwĩka. Rĩu niĩ ndiranyuaga njohi, nduĩkĩte addicted wa njohi, ngatiga atĩa no njohi. Mathĩna maya mothe ndareherwo nĩ mũtumia kũnyingĩrĩra manegene ũndũ kenyue no mũthĩ matikanyua rĩngĩ. We umesikia? Mambo yangu uachane nayo. Mama, kanwa kau nako italenda. No kugeria gukwira ati ndukigerio at least
Ugerie dadi mukiarie nake mucio gicoke uria wari. No kwiraga tutiaragia. Tondu raje toraria ni toramenya ndeto citu. Ndirauga mutiaragia. At least mukigerie guthondeka. Thina ni riri reke ngwire mama. Joy augaga dadi ndangika mahitia. Ndio turaga na mahitia no we. Joy. Ndinakuria. Akirima. Kira. Nyamaza. Joy atiriri Joy. Ndacora. Yani stories zote wonaga riu nini ni muhitia. Itoke ni juga mundu ni agoro gwake akamenya mahitia ma muthuri wake. Umesikia? Mam ndirauga uguo. Na ni gukira we. Ndendore tucoke uria twari tene. Mutigaye gutinda mukinegenania na dadi. Tutitae tukinegenania. Mutige gutinda mukinegenania na dadi kuciothe. Stories ya kwatigana nacio umesikia? Bona riu kingo ciothe ukanegenera dadi. Ukanegenera dadi. Tinda wa kumunegenera, yani ukamunegenera wani eni. Kagore umuthi. Yokomenya njitago ndambi. Ninga munegenera. Negena gade mugoroki Joy. At least remo wake ukagereria maundu mangi ukaigaga chini ya maji no kono kurakara ri no riu ungikira nake akira mucii riu gutire manegene macio mothe no gonjiraga watige gutira ritwa kota Joy ritwa na tenda kumwira atiri kwanza tathikiriria bare yo mucokete kurwa ginywe riri umesikia kwanza ndiguira hara riko mukirumana itheti yo nyika apotige ndiguwa ndiuga ugu mucokete kurumanaga nginya riko guko ni gwakwa mundu igwa ni anenebire athie basi mwire atiriri acha mwire atiriri ambia menye maundu maria marathi na mbere kirarugite kandu akiugaga ati dadi ndoigwa rero atiriri ati no dadi ati wedu Noraria. Newe mama. Ndauga atiriri mundu ahitio ni make. Umesikia? Wewe tiwe ndirera. Muikare ati riu guko gutwikite it is a battlefield. Stress mwena uyu kaidi tigo kiguruka. Mwakurukia ndagurukia muguruka mwena umwe no ni thogo na mwena ni njukire tiko guruka. Mwere ahegete yo mama. Konumanu magogwo hingo ciothe mwere atige. No aria. Apotige. Riu tete kumuria atiriri. Riu ri mukure mwone cianyu mumenye cito na ndati. Ni mwera ndimuragia. Mukure mwone cianyu mumenye cito na ndati. Ni gogeria kurehe ka solution haha ni tiko muigire. Mureke sukuru mundu athia kahike. Umesikia? Nikio lazima idira Joy. Nikio lazima idira. Lazima mama ndio. Umesikia? Nora leo ni Andu magikarire. Ni ciana inyo niyo guikarira nyina njikarire. Guko no nginya njere thayo. Na kwa nini ndio ona riu thoguo. Kwanza riu atugite riu ngari iri na kumwathani. Tukiramuna wewe ni kutuga mama. Kila kutuikane. Mtete sasa Susima ndurugama tumeambiwa acha nendwele.
Usimame umuone. Simama. Ule ni nani? Ucio no. Ucio no. Ole kugaje. Si labda ni Timure mwe wa. Joy ona we ndirakwirire hati. Muti tutikimũhingũrĩre rĩu agũikara nja na ngui nĩ cirakũga. Joy we. Eh. Kaa chini. No hingete na sabi. Na leo wakwa ni wakwa bwana na nyina magathi ni leo. Ni dampeli ni mama. Mangie. Dampeli da bugio nyani. Dampeli da bugio. Ngai wogo bora ko ni mo kema. Ni gũkũ nĩ gwakwa na nĩ niĩ njugaga na nĩ niĩ njaragia na ngauga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa Joy nyũkwa mwĩraga ndĩ ũ atĩrĩrĩ Kagũre Joy Dad. kwĩna thĩna Ehe. gũtirĩ thĩna wee Wairimũ Weko. Kwenda thina. Tire thina. Kwenda thina. Kagore kwenda thina kagore. Omothe we. Yeah. We kagore we omothe ndoka gukuraga we. Ndoka gukuraga we. Ogweku kumburikanire. Ndogothe ni aringi. Uruga ngoma kana nĩ ngoma. Bengine pio na maitho akionaga. Ona no ariko kana maitho abingitie. Uruga ũguo. Mwana wakwa Ngai. Anyariritwo nĩ Kagũre kũnyarirwa. Njũĩ nĩ atĩa mwĩkire. Ona ndigako nĩ kuagĩteire twega gũkũ. Akĩthi kũgĩra mũtumia ta ũcio. Nĩ mwana wakwa Ngai. Na nĩ karĩa kamwe. Kanyariritwo rĩu ke bakume gũkua. Njata ĩrĩa ararĩ nayo ĩtĩbo. Tikuria kamubeirio. Tikumuthambiria nguo. Iratu ciakirio sabaci. Rĩu nĩ kwera nĩ iratu kana nĩ muthemba ũrĩkũ. kũrĩ ngari ngĩrĩirio kũiroga mwana wakwa. Akathiĩ kũgũra kamũndũ mũkandĩtoĩ nĩ kamũrogi kana kana. Amũikarĩire nginya sabaci. Ũcio ti kawaida. Tondũ nĩ ndĩmũroraga ũguo ngari kana nĩ mũrũ wa maitũ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Na kaba tũngĩakua rũkio. Reke tũthi kũu. Ũmũthĩ nĩ agũtwĩtĩkia. Nĩ akwĩtĩkia. Ũmũthĩ ũtĩmũbetha ndai. Biũba. Tũrĩ nĩ ũracoka taũni. Ngai nĩkuo gũkũbingũra na gũkũ gũtũraga kũbingĩtwo takuo gũkoragwo kũna mbia takuo kũu bengi gũkũ. Ona no ecire rĩrĩa gwĩkoragwo ebingĩirwo gũkũ. Kaĩ mũthĩ mageria atĩa mabingũrĩte ona no ecirie gwatongirwo rĩu matũraga mabingĩrĩte gatonga mũtheri ũtũraga. Ni ndĩgoke kuo. No ndendaga. No ndũgatinde ũkĩnyarara. Kũreka ngũrĩa ũcio ikarĩire mũrũ wa maitũ. Kumena kũrĩa amenete rĩ nĩkĩo gĩtũmaga abinge. Tũkũmũbe stress nginya amenye gũkũ nĩ ithuĩ tũrĩ aragia. Ũguo nĩguo wagĩrĩirwo kũmwĩka. Tũratara mũrũ wa maitũ. Mũthugue Ũyũ biũ. mũtumia ti kĩndũ. Tũrĩingĩra kũu. Tũkũmũburuga twĩtĩkĩrie uma kũu na tigana na mũrũ wa Tũkũrora andũ ũngĩ tũbingũrĩra. Nĩ tuoka. Na nĩ tũkwĩbingũrĩra na tũke tũingĩrĩte. Nĩguo ndambĩri. Nĩguo mũkagwa ararĩrio abara o wiki na ndũkĩndũ ũrarĩa. Na nĩkĩo mũtangĩtũbingũrĩra. Ndĩ mwega nĩ ndirigũruo mũno nĩwe ũrĩ wĩirire ũũ. Kaũ mũrwaru. Asante sana. Nĩguo tena gĩkeno. Oi ndambĩri gĩitũ nĩ ndũĩ. Ũmũgacaũ. Nĩguo Kagũre wagũrire gũkũ hinya mũrũ wa maitũ na mbegũ nyingĩ ũũ nĩ kĩma. Rĩu bandũ bamoke kwa mũndũ mũke na gĩtĩo. Kwa mũndũ ũrĩkũ? Mokire na kanitha. Kwa mũndũ ũrĩkũ na nĩ gwitũ. Kwanyu nao. Tũraithia kũingĩra tũkwenda. Kwanza wewe ubati gũkorwo wabikire tene. Gũkũ nĩ kwa mũrũ wa maitũ. Ona ndũngĩigĩra Nĩkĩo mũrũ. ũmenyagĩrĩria mũrũ wa maitũ. Skiza. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũti gũkũ nĩ gwakwa na gũikara thĩ tu. Wariganĩrwo rĩu ũrokirio bana ũthiĩte nĩ ta ũkĩte nĩ kũbĩnja. Nĩwarĩki warugĩrwo wanora ndũngĩreka nginya mũrũ wa maitũ arume kĩndũ. Na nĩ ũgũthiĩ kũnji. Abana Kagũre wamĩokire. Ndabagũkire. Orokire yaba ũkawathanaga gũkũ gwakwa. Ndakũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩ gũkũria ũguo na ona nĩ wanjagĩra gĩtĩo no nginya ngwagĩre. Wewe ũbikĩte nĩ mũrũ wa nyũkwe.
Nĩgetha gũtuĩka atĩ Ngoja ona kĩmwe ũkĩgima gĩa cai na thani nĩ ũrarutura. Ũyũ arega kũrĩa. Wamboti waga kũmũkora arĩ irima nĩkĩ kana nĩ mũthiũ nĩgetha ũrore kĩrĩa. Ũyũ ti kũrwara arwarĩte ũyũ. Ũyũ kinya mĩmera kinya mĩmera mwana Ng'araboti Nĩ kũthomoti koyo. Ndambĩri tũ. Agatigio gĩtawara we. Na reke. We. Niĩ. Wewe. Habai. Yaani watuira. Mũnyita tũmwoe we muone ara. Ona nginya Kai wa mwĩkire atĩa? Wanja thikĩrĩria. Kai wa mwĩkire atĩa? Thikĩrĩria ngwĩraga atĩrĩrĩ. Ũbatiĩ gũkorwo rĩ gwaku ũthiĩ ũkang'ang'ania gwaku. Nĩgetha mũrami twaku. Gĩtĩo kĩrĩkũ we nĩ mbete. Ningomete kĩrĩa mũrami tũmũtabarĩte. Ũrare karĩ. Oni gũkorwo kire. Rĩu nĩ mũtĩ gĩũkaga mũkamũrugĩra mũkamũkua kana mũkamũgĩra. Ũyũ ũkũthiĩ ũtiga tũmũrugagĩre. Ndĩrenda kũmwĩra Kanyua karaya, tokanya mundi. Nĩkũthama gũkũ. Mũrami tũndagũkua nĩ hata sitaki kumwambia. Shindwe. Hizi pepo nyeusi. Takwĩra ũkire angĩkorwo me hapa makĩrĩ nĩ kwaragia. Nyamaza. Nĩ waria. Ndamberi watuĩkire ndamberi ona ndiũthambagĩra gĩko kĩtheri. Akĩona mũtumia kuona ndĩngĩũka kũbũrĩra nĩ mũndũ tũngĩgamba. Rĩu icio ciothe ndarumwo nĩ ndamamenyeka nĩkĩ. Ndikwenda kabĩrĩrĩka kau gaku nĩ ndikwenda. You cannot protect your family. Nĩ ndiũĩ ngũkwĩra atĩ ũguo angĩgũtũmanĩra. Ni uri wagamba njuki kiongo ni stress. Wewe mundu na stress. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ kũnjũraga na stress. Mundu ombanĩte akombana nĩngarigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩ atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ wamenya atĩ mũrũme guo nĩ kĩhato ombanĩte tũirĩtu twa cukuru arutani mũndũ ũmbĩte akomba nginya kĩnjĩni kĩrĩkũ kĩnjĩni gĩa gĩthĩi aithima mwathani kĩnjĩni ũcio mũirũ ta makara ona kabani ona nĩ akĩire gĩko mũndũ ũcio kabuti agũrĩra kekerwo ũguo atiganaga tacuka wa mathai atigakĩra nginya gagatuĩka mũndũ kangũrũ maka ndũrĩ hakiri angĩkorwo nĩ hĩndĩ wamenya na niĩ ndona wĩiganĩrĩte no andũ arĩa matarĩ athuri meragwo mendaga kũrũnda kwene niĩ ndamenyire tene no ngaambĩrĩria ngwĩre gacoka ngona ihĩro okanjĩra we takindĩria na mũcang'ang'a waku yani nĩ hĩndĩ ũmenyete yani okay rĩu nĩ kũrĩa mũndũ aiguaga ũkamenya atĩrĩrĩ andũ rĩ no maigue wĩiru angandũ rĩu rĩ nĩ mũmbani proper na nĩ pole okorwo nĩ hĩndĩ ũrakĩmenyire na ti kũigĩrĩrwo nĩ ũmũnyitĩte njĩra ũngĩona ũkĩhũmũka ũũ ndimũnyitĩte no rĩu no wamakia ũguo no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩrwo nĩ njĩragwo na nĩ njĩrĩtwo na rĩu ũrĩa njĩrĩtwo pako na moshi pako na moto definitely rĩu nĩ ngũmwĩka wetereire rĩu ũkue akũrage na stress nĩatĩingĩka maũndũ nĩ maingĩ mũno ngĩka kĩambehorithia tũkundi haha tworimũ naigua wonekaga wĩ smart gũkũ kumbe ũndũ ũndũ ũhana aboti ona ta njĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga igoti na nĩkĩo wanjĩra njĩra atĩrĩrĩ ngai ingĩmwĩka atĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno ngĩmwĩka no mũheanĩre mbeca kwĩmĩkora ahũrwo wega akonyorwo au no kũgũrũ aikarage harĩa hau nĩho akwĩrage woi nĩ nyotire handũ ha kũmũtwarĩra maĩ ũkamũminjĩria wĩcũnage mĩromo yes agũthaithage ũikagũre hau nĩho ngĩenda harĩ angĩkinya bau harĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ wa mĩciĩ mũndũ ũyũ rĩ reke nyambe ndĩkĩ ona gĩtianĩkaga rĩ mũndũ ũyũ no ũmũhorie no ũmũrage kahora ta ngũngũni cia Ũganda atĩ kahora kadawa tu ndagũkua ona gũtirĩ postmortem cigekwo
Agũthiĩ ũguo nganjie kwaga mĩrimũ, aunĩkange maru, agũthaitha ta kana. Kwanza hau. Atanakinya. Kwanza hau. Atanakinya gwĩthiĩra kĩoro-rĩ. Marizia. Niĩ ndambĩrĩria ngaigua arĩ thĩ wa makinya makwa ũguo. Atenjĩtaga kagũre. Aragĩũka turĩtie maru. Aragĩgwĩta mamu agũthaithage. Good. Rĩu wakĩigua rĩu. Tiga no harĩa ndagweterera mũno. Ndakĩnjiga mũno pole lakini. Sorry my dear. Ndio wakĩmai. Yes. Otherwise utũraga atĩ. Rambe ũtige. Mũgũrũki ũrĩa ndakĩhũra thimũ. Ngũmwĩra atĩa rĩu rĩu. Ngũmwĩra atĩa. Hello. Hello. Okay, ngwendaga atĩrĩrĩ. Ndũkĩndũmĩre 3,000 njĩke ga shopping. Rĩu nĩ ũkwamba gweterera hanini. Tondũ tũkĩra na kĩrĩa na nyama ya fridge. Hwaĩ-inĩ ndahota gũcererwo gũkinya kana nemo nĩ gũka. Ndamba kũhiũka Nairobi. He kaũndũ kanyita hi na hi ga spare ya ngari ndatũmanĩte. Wathiĩ Nairobi? Nderwo nĩ yoka. Na rĩu ingĩaga kũmĩgĩra ũmũthĩ rĩu ndiona ingĩmĩgĩra rĩ. Ona thĩna ti kũraiha. Ũrĩa ekũrehaga rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkinya na ihenya. Ũthiĩ rĩu ũmĩeterere kĩrĩa ũmĩeterere ĩkinye. Ekumaga mwena wa Mombasa ĩ. Rĩu tiwe akĩnja tũcemanie hau. Maybe ndahota gũcererwo. In case korwo nĩ ngũcererwo rĩ. Ndĩrahake no thiĩte mũno. Kĩkena ũthiĩte. Tũgũkĩhangia kĩndũmĩre mbeca we. Thabarĩ njega. Take care. Thank you mama. I love you too. Baby. Thank you. Kino. Ile kihura ni stubborn. Hiki hapa si ulikuwa umeniambia umemtumia? Atiri. Mutumia kwa ni gitango ni ngwira gugu. No ndaramenya. Akimenya ati anu ngimwira. Ntima nginya kanungagira andu kuria mari. Nditigirite mutumia cio. Ni ari thaha. Ni ari thaha ucio ni muru. Ukimuhenia kaundu uguo. He kaundu asensa ndimenya. Ndio kamwika. Hello. Gacaru. Kwenda niki uraria tatari we. Haya, riu ri ni ndakinya. Ukonjirite wetago ni ule wetago hummingbird. Ni bonde ngeti-ini. Niki. Matatu kiagire koya tene niki ngari iticeragirwo ni mundu uceragirwo. Biro nawe niwe uguka kuriha. Gubenda ikasigana. Dakika 20. Akiwe ukoshinda. Wewe unakuanga mulezi. Ndugatume njerero wewe uharakishe. Makwendie maambire thaa cigana? Sawa. Nyine ndirakenire muno. Nipecirira nyongire cia mwiritu.
No wonder I love you so much. Rĩu mwana thukuru ĩyo nĩ arathoma ndaragia. You're my best. Ni sawa. Niĩ twarudi sawa, niĩ nĩ ngũrĩte. We kũrĩanĩra nĩ kwega. Andũ mendaine nĩ mendaga kũrĩanĩra. Nĩ ũrakũgwetereire we. Reke tũngĩrũme. Ndũgakiuge ndirakĩrĩa. Tũrĩanĩre. Hello. Ndũrakinya. Ndenda gũkwĩra gũkũ ngũrũa thakame itĩke mũkawa mũgima. Ndakwĩra gũkũ nĩ ngũraga mũndũ. Teo tito kijuria ciuria. Weta biuba. Lakini huku naua. Ngoma ciakwa ugatiganaga nacio. Umesikia? Tabiuba. Wait. Ni wega muno wikeno. Yani ithe wa irimu no ubeni ati wikeno ati uthite kugira spares. Eno ni spare. Ni guthie nguthia. Odu agakinya ni nyamazie. Apotie kunega na wewe no wakiri wa. Apotie horo wakiri ona ndienda kumenya horo wa wakiri nyamaza hivyo. Ndenda kukuria atiriri. Kithe wendo njira wathi wikeno riu ndaike cuna ngakwira ati nyamaza. Nikuo thiete. Nikuo thiete wanjira wikeno kana wanjira ni guthii urathi keno. Ndoma tu kwaria musi. Wa gutire musi twathi. Ndenda kuria atiriri ni muthuri wakwa. Arambenia ni muguthia gaku. Ndakuria atiriri tondu mukuthia ku. Riu inyue muria nyama na ithu tukiriaga bau. Ndendo kuria terere mundu mukosi ni uriku Ikarathi ngutambia kwa nini muno do wacha kuriona Abia tutara biashara ni kuchatile wewe niko na kuiteria nyamu kuiteria
ndira understand. But okay. Ndira go forgive for the last time. Tondu nawe ri, yani ndufiraga uria ngoro yakwa ifira gutindagwo me aturangite. Yani you don't feel like ora kuri na ona maundu macio kana ni forgive kete njeka ni kwenda we no tuma maundu macio mo igere no abiga kuti ndetse kiano anjovera no riu mana atiri maundu macio na ndreso konteko ona ndo kama zo frani tukiokanira ithuothe no riu ndo ni negena kuringana no le wekati haya riu ri undu ule kuri ni atiriri timenyaga ona ukiendaga ati kageria gwikinji na iki kageria gugitua kairetu nigetha ndugakione tuiretu tu na gutire ki you don't even see maundu macio mothe ti ati twikona itona ende mona ane mega no riu kindu mundu ndakuigua ngoro-ini mundu ramwariria wega mundu ramwika ta maundu twega maundu macio wega ane mega no utiretio gucenjia baba bakwaria muno ungicenjia baba maundu no moke andu ina ningi aragia kuringana na uria woka gute kindu kiuru mutumia akiona muthuri wake atakimucia na mundu ungi ti butaru na ni maundu macio ndakwira atiri ona nyitigikano giakwa kona ngithi kwi mundu ungi na guthii nake tonginya ati tukorwo kwina maundu tureka moru tati kuigua bena bandu rathi kuona thayu kiri kitu tukorwo tugietha kana niki mundu agikorwo akibatara guthii bandu raigua ni arie wega ni aratamburo tabi uraria ukaria nginya ta muraika ndeka yaku ya kugaruka gutuika nyama but sawa ndakwira atiriri maundu macio ndukamegua ringi sawa na oni promise na ndikaigua maundu mariku maundu macio tutiani nogu sawa riu tukiumia bai ciana ithi na ire ciana itira thina na ithe matire nyumba atiri wanja nikani guthi na bagi ni kenya wash ready sawa kuja okay karibu sana Santi. ngweterera muno have a seat Thank you. no kwa mwenda gutikiriire matiko no kana ngweterera otherwise ukiona tutatigana hawa Ye ndire uru. Ndakinyira oro wega. Ndio mwega ugo na ndakinyire wega na ndo maundu no sawa Maundu no sawa. Ahorita maikarire maiga kinyana maikanye ndire gukikarite ndaikanye ki Nikimatherure. no tene Haya. Karibu. asante Yeah. Oyore, my friend. yani this is your boyfriend Yes. unaona najira Fio. Ndiwe ngwira gatwe kwa nake. ati mutikare hegi sacha no yani wacha Yes. udukane kwenda ndurende harire gukurehe ati I meet your boyfriend ni the this is my boyfriend Ni that one is my boyfriend Asha ni boyfriend yako na niwe tureko hiki nake. waku Ni. yani kikulacho kikuoni mwako Hapana. wacha unanichanganya na huyu Sikuchanganya na mtu mimi. Huyu ni wangu. wewe Ni wangu. wako Niki. uyu mwamenyanire ri niwe twamenyanie na ndambirire uyu uguo uturaga uthiaga rungu wa mugongo wakwa we Niye. naweza kukuchapa We. Nini? Kabeni. Rugathake yani na. hani oruo tukinyitie Rugathake na yani niwe. ujinga yako imekufikisha hapa nige sacha makiri kumena kule ya kisha wewe ndio abaikare ni mrenywe uragira kujira ni ukoragwo na wanja niki nyingweherere we takwira uũ ndũkambĩrĩrie gũtukatukania ngwĩrire this is my boyfriend na nĩ ũyũ ũguo Niĩ itakiũĩ kana nĩ boyfriend yaku.
Nĩ wakĩmenya ũmũthĩ. Ona nĩ ndakĩmenya. Ona ndamenya na niĩ nditũraga ngwĩraga nĩ kũrĩ mũndũ ũrahikia. Ndambĩri. Twagia nayo tukinyĩtie rĩu. Hiyo ujinga yako hiyo. Umeiona leo. Yaani wewe ũtũrĩa ũhenagia ma. Ũhenagia nĩ ũrahikia. Yaani na ndũrahikia. Ndambĩri. Ndambĩri. Yaani kupe hadithi sasa. Wanyendire njũĩ wega wĩna mũtumia. Is that right? Ngĩmenya nĩ ũhikanĩtie no ũkĩnjĩra you have no problem, you are marrying me. Rĩu ũrandehera Wanja my best friend. Ha? Weciria ndaigua atĩa? Kana weciria ndĩna ngoro ya ihiga? Haiya. Ndakwĩra ũũ. Koguo ũhenagia ndũrĩ mũtumia wĩna mũtumia. We, habokire we. Kimia. Ũyũ. I don't think this is a community husband. A community husband. Eh? Ate, you are chasing my best friend. No, torita uhene, you are ondereire wakati. Ate ũnginyĩtie rĩu level ĩno. Tũke tũrũe na kairĩtu kanini gaka. We, atirĩrĩ ndakwĩra ũũ. You have my business. Koguo nĩ ũrĩ mũtumia. Endo ndĩngĩigua kiuga nĩ ũramũhikia. Mũkahikania. Niĩ ndingĩenda scenario. Koguo nĩ ũrĩ mũtumia. Koguo tũraga ũhenagia niĩ. Ene, Wanja. Koguo tũraga ũhenagia. Kuja Wanja. Okay. Wanja. Yeah. Naona mũndũ mũrũme ũyũ? Ametuchezea akili vile nimeona. Kana nĩ ũkũmenyaga maũndũ macio nĩ makohanĩka? Ndĩona rĩu tũranichezerwo nawe. Aca niĩ ndiũĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ anjĩri ona kwanza tũrekaga nginya ũhiki wa kanitha. Nĩ ũhiki wa kanitha tũrekaga. Ũhiki? Ngwĩre ũhoro wa Ndambĩri. Niĩ Ndambĩri twĩna mĩaka 3 years. Na niĩ akĩnjĩra mũtumia wake nĩ gĩkwanga kĩni arenda kũhikia. Ũguo niĩ I could understand him. Ũguo niĩ ndarĩ ready kũhikia. Ũrĩ mũtumia wa kerĩ. Akĩnyitĩte akinyitĩcezera ũguo akĩnyonia ũrĩa nyendete. Nginya nĩ ararĩhagĩra mwana wakwa school fees. Na you can imagine mũndũ mũkinyĩtanĩtie hau. Acoke atuĩke atĩ rĩu we ningĩ nĩ mwamenyanire nake. Rĩu nĩ tũyaine. Aca. Niĩ ndiũĩ kana nĩ muoyaine ma. Bas. Ũguo nĩguo Ndambĩri haha. Niĩ ndĩ mũrakaru biũ tondũ wa rĩrĩ seriously mũndũ ũyũ nĩ andereire thikũ ciakwa nona rĩu nginya aciari nĩ moĩ nĩ tũrahikania arata akwa nĩ moĩ nĩ tũrahikania ona we ndiakwĩrĩte nĩ tũrahikania rĩu mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndarigwo ona nĩ atĩa ngũmwĩka tondũ rĩu niĩ no ndĩmwĩke ũndũ mũru mũno nĩ kũhenia na kũndera matukũ makwa agũtereire kahinda ndĩ mwega matukũ makwa nĩ mathira rĩu nĩ wona nĩ wona nginya nĩ ndĩrerĩte nginya pastor witũ rĩu nĩ ũrakĩona harĩa gũkinyia rĩu ũtangathĩte nginya ũhiki nginya baba nĩ oĩ niĩ ndĩrarĩ tayarĩ kũhikio we nayo ũrarĩ tayarĩ rĩu nĩ wona aratũkinyia tweteire mohiki tũgwĩka ũũ na ithuĩ tũtirĩ aritũ rĩu niĩ ngwĩka atĩa ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia tũrabata ona ithuĩ kũmũthakĩra mũthako ũcio nĩguo tũrabatara gũthaka na tũgũtũ tũkĩbanga ndagũcoka gũtũthakĩra hakiri rĩu rĩ twathiĩ kũ twathiĩ gwake mũciĩ kũu no maka tũgekĩre mũcere mũthanga irio ciake ũmũthĩ itikũrĩka ũcio rĩrĩ no nginya tũthũkie kũndũ kitanda tutamwaga maji no nginya tũthũkie tondũ arĩrĩ niĩ ndagũthũkĩria maica anjĩrĩrie ũhiki na kumbe nĩ ahikanĩtie agũthũkĩrie maica athũkie ũrata witũ nawe tũtũre tũmenanĩte tu ma ona niĩ rĩu ti
tiga we no nginya twike ate no nginya tumuthukirie no ririkane gatimia kau gake nĩ mwaki wa gwetera hanene agũkaga ũũ no ndĩrenda gũkĩona ngoma icio ciake ciothe no nginya ona mũthĩ na maitho arĩrĩ no nginya tũmwĩre ma halafu twĩtarĩrie tũrĩa ĩni ũmenye niĩ nĩ mũkũrũ niĩ nĩ wa we nawe no ũrahikagio rĩa kerĩ ũmenye nginya ona mburoti nĩ ũgũrĩirwo kabisa ona ciana nĩ athomithĩtie amenye ithuĩ tũrĩ part and parcel no nginya tũgaĩre indo tondũ arĩrĩ ũtigwo ũguo na nĩguo ũtereirwo wakati ihinda rĩakwa ciana ciakwa nacio ithome na tũgaĩrwo mĩgũnda ĩyo kabisa tũthiĩ Ngomenwa kugora gwakwa. Niĩ gwakwa. Mũthuri wakwa woe rĩu ũcoka rĩu ũndetera gĩkoha. Nĩtuoka. Ndaigua nĩwona. Nĩtuoka ona ndĩmũiru guo. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Mwethire arũme mũkĩaga. Ngũha. Nĩwe watwethire. Ngũha. Nĩwe watwethire. Rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ mũcong'i kagũre. Gũtikĩrĩ kĩ. Apotige. Tiga wairu. Rĩu ndĩmũiru guo. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ. No nginya ũke ũnjĩre mũtithimũkaga. Aca. Akendeithagia ndawa yaku. Let me tell you. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ gwakwa na mũkũmenya nĩ mũndũ rĩ. Amba ũthikĩrĩrie. Mũndũ athiĩ ere mũrũme ũcio wake atĩrĩrĩ agũre onake ũrĩa ũngĩ agũre. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũtware ngoma kwanyu. Nĩ tũrathiĩ kũndũ. Twaikara haha. No nginya tũgaĩre. No nginya. Mũtikĩigua thithi. Mũndũ athiĩ akere mũrũme akamũgũrĩre. Kai mwathani ndakĩria twĩkire kĩ niĩ rĩu atetera akamake nyũmba ngai mwathani atuire kĩ alinifanya mimi nini rĩu ndĩramwĩria atĩ nĩndakira rĩu ningĩ nĩ kwambia nĩ kĩambia kĩthaka nĩ kĩambia niĩ no itegwĩtwo kagũre ndakwĩra ti ũhoro na manegene atĩ niĩ ũngũrithia kamaku ũguo atĩ moke makinye hapana I'm not listening to you I'm listening for you hapana skiza akorwo ũkwenda tũgayane kĩrĩa mũndũ endakĩo nĩguo tũgwĩka but at first get out so tikinyanĩtie hau kagũre ndaperi tathikĩrĩria ndakwĩra kana nĩ gũkinyithania kana nĩ ona ũngĩndurĩria maruo mothe ndaperi you cannot go back serious ndakwĩra we nĩ ũtarĩ serious iria ũmĩte igũrũ kana not serious ere mbaũ igũrũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũngĩaria kĩrĩngũ kana warie ndũ I'm not hearing anything and I'm telling you ndaperi ndamberi akorwo nĩ wĩraga wega rĩ akorwo gũtirĩ ũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ nguo ũraruta mĩciĩ yothe ũthiĩte kũu guothe ũtambĩte gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ nguo ũrauma nayo gũkũ akikaũrauma haiya unacheza na mimi I'm not even afraid of your beating me. Get out. And I'm telling you, mark my words. You've terrorized me. Yes. Go! Go! I don't. I don't give a damn.